Arata hakuhi na Murage matongoretio ni Ndama wa Mobile Spare hamwe na Bote Njogu na Karagũ wa Muraya ni makorwo make sure Murage dauma wiki kuria warehouse yake Ruiru riria mwaki wakorwo ugituthũka na wakorwo ugicina kiganda giake gia furniture. Murage on his end thutha wa kuona uria kiganda giake kia mamilioni ma mbeca giakorwo gikinyarirwo ni mwaki ni akorwo kinengera Akenya ndumiriri yake kuona Akenya no marathi na mbere na kumutumira pole kuhitukira nenda cia ukinyaniria makiaria na andiki a mohoro matongoretio ni Ndama Spare makorwo makiuga nginyagia ihinda riri matikioi the cause of the fire no Ndama akorwo agikindira ati Murage no arathie na mbere na gwika uthuthuria wake. Ndama has promised Kenyans as Murage friends ni maguthie na mbere na kunyitirira na kumake sure ni makorwo makihe Murage uteithio o wothe mangihota, na Ndama agikorwo akiuga ati kiganda kiu ni very important kuri wira wa Murage, even more important gukira ite iria akiendagia kuona ni investment nene muno, na nginya ite icio akiendagia ciothe ciambaga ikahitukira kiganda-ini giki na ni kiganda kina machini cia hinya muno, na akorwo akiuga ati ta arata Murage ni magukorwo makimu nyitirira na njira iria magukorwo makihota, na ni ukuona ndumiriri iria Murage agikorwo akirekereria akiuga na goti ciugo ciake: always continue to trust the Lord, you will be rewarded for this, your hope will not be disappointed. Murage akionekana akiri na ihoru ni undu wa ndeto ici ciagikorwo ikimurokera kiroko cia umuthi ciengie kiganda giake, na uthuthuria turehoka ni gukorwo ukimenya niki giki giagikorwo gigicungiriria mwaki uyu wacina kiganda kia Murage. Ni ndeto iria iratukinyira ihinda riri. Make sure ni ura turn on your notification, uga subscribe niguo hingo ciothe ugakorwo uri wa mbere kwamukirwo ni ndeto citu.